Atongoria matiganite kuma gitaru gia gatagati ka bururi ndumwe na muingi wa gitaru giki ni mamukiritie ritana ria munini wa mutongoria wa bururi RIGATHI GACHAGUA ria kuhimbiria urumwe na WUIGUANO ta muingi wa gitaru giki. Kuringana na gavana wa Nyeri Mutahikahiga, muingi wa Kirima wagiriirwo ni gucokanira thutha wa RIGATHI hatari guthima na icoka kuona niwe mutongoria wa gikiro kia iguru kuma gitaru-ini giki kia Mount Kenya. Pengine mnaweza fikiria wale wanafikiria RIGATHI GACHAGUA hakutosha kwenda kuwa deputy president. Sijui mlikuwa mnaangalia nini, ni urefu, ni weusi, ni yellow ama ni nini, but the fact remains we must support our deputy president in every way. Miario ya Kahiga ni nyitetwo baru ni mwaho wa atongoria manyitaga baru RIGATHI magitongorio ni mubunge wa Yara Kanini Kega uria uritie muingi utige gutengera gutwira atongoria na thirikari ya Kenya Kwanza na mambe mamahe ihinda ria gutungatira a Kenya. Na nikio ndiramwire inyuĩ ta Gikuyu ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmenya atĩ thirikari ĩno tũbataire kwamba kũmĩnyitĩrĩra tondũ beneficiary arĩa magũkorwo marĩ beneficiary nĩ ithuĩ na tũngĩaga kwĩbanga tũkũrĩrwo nĩ opportunity ĩno tũgakinya 2027 tũranagia atĩrĩrĩ kaĩ gwathire kĩ atĩa. Koguo niĩ ngĩrĩkia niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ tũngĩaga gũcira ta rũrĩrĩ ni gucirirwo tugwika atia gucirirwo. Ona kuri uguo mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba ari na woni ngurani akiuga no nginyanagia uria wari mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta akuruhanio miari-ini ino agikorwo kuri na WUIGUANO ugukinyanirio. Thogora uria wothe urarerio kuria kuracirwo ni aicong'wa kamiti ino mareta ya National Dialogue gutire undu tukuona ugututeithia angikorwo nderetie guthie kurehe ngeithi gatagati ga president na baba na riangi Uhuru wa Kenyatta na andu aria othe mari na Uhuru wa Kenyatta marenja gutire hindi tukugia na WUIGUANO thiini wa bururi uyu. Gathoni ni aranyitwo baru ni arumiriria ngwatanira Azimio kuma gitaru giki aria marauga president Uhuru niwe uri no hoti wa gucokaniria muingi wa Kirima na ona kugikorwo atongoria ria matathurirwo mari okuo ni mabataire kurehwo nigetha andu moke maikare thi macire tondu ona ucio wagwire ari na idea yo ria angiteithia gicigo giki gitu. GACHAGUA ete president Uhuru ete Gathoni wa Mucomba na WUIGUANO ni andu mena wa power thini wa thirikari mekare nthi mabange uboro wa Kirima kana mendane. Handu-ini hake uria wari mutongoria wa gikundi gikirire mukana kia mungi Kimaina Njenga ni oritie andu a nyumba ya mumbi manyitane niguo magie na uge maundu-ini ma uthii wa nambere wa bururi. Na angikorwo mutongoria wa Azimio baba ni araikarire thi na Ruturi niki kiragiria tuikare thi na Kanini Kega na wa Mucomba na tuceranire. Ritana riri riukite ciumia nini kuma RIGATHI etikira kuri na njatukano gatagati-ini ka atongoria a gitaru kia Mount Kenya makiria aria mari thirikari-ini o mundu akigeria kwiguciria na gwake. We have a few challenges here and there, people competing to be seen to be ahead, others wanting to be seen like they are more closer to so and so, others wanting to be seen to be more educated, others looking more cleverer, others they think they are more rich, others they think they are very smart, but those differences are cosmetic. Kiumia kihituku akiaria na ceceni imwe ya radio RIGATHI ni ahithuririe ni arikitie gukania atongoria gitaru giki kuruma kana kunyururia Uhuru Kenyatta ari njira imwe ya gwetha WUIGUANO nake. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.